nĩ mbugĩrĩrio na macakaya ma aikari a Maragwa. Kĩrĩro gĩkĩ gĩkĩonekana thutha wa kairĩtu ka mĩaka 3.5 Eliza Wamaitha kũnyitwo kĩa hinya na kũragwo na gũcoka gũikio gĩthima-inĩ kĩrĩa kĩrĩ kĩanda wa gĩcagi gĩkĩ kĩa mjini taũni-inĩ ya Maragwa. Mwana ũcio hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakinyire kũrĩa borithi ndĩrona mwana ũcio nĩ kũrĩpwo arĩpĩtwo. Nyina wa mwana ũyũ Florence Wanjiku agĩtumũra kĩrĩro makĩria, aririkana ũrĩa mwĩrĩ wa mwana wake ũrahanaga, kuona kairĩtu gaka karahũranĩtio gatagatĩ ka magũrũ na nĩ karauraga thakame na nĩ karerũmĩte rũrĩmĩ nĩ ruo, kĩonereria atĩ karakuire na ruo rũnene. Ona mwĩrĩ wake ndũranyuĩte maĩ kũringana na ngothi yake ndĩranyuĩte maĩ ũrĩa kwagĩrĩire, nda yake ararĩ sawa. Mwana ũyũ no kĩmũrora nĩ ũronaga mwana ũyũ aikirio gĩthima kĩroko. Rĩu kĩũria yakwa nĩ thirikari ya Maragwa no tũhoe tu tũteithĩrĩrio tuma aya maratwĩkĩra ciana ũũ, nĩ tondũ tũkĩrĩ anini rĩ ciana citũ tũkũrerera kũ? Aikari arĩa mahuma na matũkũya nĩ makũmithĩtie gĩko gĩkĩ, makĩũria macokerio ma abithaa borithi arĩa magwetete na marĩtwa, makiuga nĩ mahotete kũnina ũmaramari gũkũ Maragwa. Arũme arĩa mararuta wĩra ũcio rĩ, nĩ mũndũrũme ũtareyagĩa mwana kanĩkĩ, tondũ nĩ ũru mũno mũndũ kũnũhĩra mũndũ mwana. Mũndũ ũtareyagĩa mwana gũtirĩ ũndũ oĩ, kuma kũruta kana na bĩinĩ kũmũkinyia mwana ũcio hau akinyĩte, nĩ ũru mũno kũruta mwana wa mũndũ ũrenge muoyo. Arũme acio mareka ũguo mekunye gũtũ tondũ Ngai nĩ aramona na Ngai nĩ arĩ maheane. Atumia aya marũrũnganĩte makuĩte ciana na mĩgongo, na rĩrĩa makinyire gĩthima-inĩ gĩa Gĩthanja maugĩrĩria makĩria, magĩtomithia ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Sisi tunaomba kama hapa Maragwa, kwa sababu hata tukisema, hata tukienda tukiripoti hakuna kitu waga inaendelea. Kwa hivyo wamama na waambiaje, wawachake kushinda wakituambia hapa ati tusichukulie hatua mikononi, kwa sababu mtu kama huyo saa hii tukimshika sisi kwanza tunamkata kwake. Gĩkĩ ti kĩo gĩko kĩa mbere kũhanĩka gũkũ, kuona kũrĩ na kana kangĩ karanyitirwo kĩa hinya kiumia kĩhĩtũku itũra rĩa Nyakagumo o gũkũ Maragwa, nake mũthuri ũmwe akomete thibitarĩ thutha wa kũhahamwo hĩndĩ ĩrĩa araumaga gũthĩa mũtu taũni-inĩ ĩno. Juzi nĩ kwĩrĩga wĩkĩka gĩko na haha mwanake akoragwo na sitatu kuona haki ya mtoto nginya thaa ici imefuatiliwa hatujapata haki. Rĩu nake nĩ mwana ũngĩ na nĩ mwana mũnini. Obuchi mũndũrũme akĩnyita mwana ta ũcio rĩ, nĩ ũkũyũria kĩũria kĩmwe kĩnene mũno. Mũndũ akanyita mwana nginya akue rĩ, si ni uchungu mingi sana. Rĩu niĩ ndĩ ta mũciari, niĩ no ndĩhoe thirikari ya Maragwa. Angĩkorwo hena ikinya rĩngĩ ũyũ, mũndũ ta ũcio amenyeke. Niĩ ona ingĩenda areho mbere ya andũ amenyekane mũndũ ta ũcio nĩgetha ndagacokere gĩko kĩrĩkũ ta kĩu. Nĩ mahoete ũteithio wa gwetha kĩhoto kĩa mwana ũyũ, na oho gũteithĩrĩria nyina wa mwana harĩ kũrĩha postmortem mũthenya wa rũciũ, kuona ndarĩ ona ndururu mũhuko. Gĩthima-inĩ gĩkĩ nĩkĩo kana ti Elizabeth Wamaitha karateirwo thutha wa kũrara gakĩnyitwo kĩa hinya nĩ andũ mataramenyekana, aikari a Maragwa marĩ na matũkũya makĩhoya ũgitĩri wao kũgacĩrithio. Wakĩigua Kamũhwa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ Kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.